Nĩ thikũ ya kathatu mĩbango ya kuthikuria mĩĩrĩ ya etĩkia a kanitha wa Good News International mũtitũ-inĩ wa Shakahola Malindi ĩkĩthiĩ na mbere, maobithaa a DCI makiuga mathikũrĩtie mĩĩrĩ ĩngĩ mĩerũ 18 na gũkinyĩra rĩu mĩĩrĩ 39 nĩyo ĩthikũrĩtio, ithabu rĩa othe makuĩte rĩgĩkinya 47. Kwa yale ambayo yanasemekana yanafanyika hivi sasa, kuna haja yetu kuhakikisha tumeongeza wale maafisa walioko hapa ndio waweze kufuatilia katika hivyo vijiji vitano, tuweze rescue more ili waweze kunusurika kutokana na haya mambo ambayo yanafanyika hapa. Etĩkia ya makuĩte kũrũmĩrĩra wĩtĩkio mũgomu wa kwĩbinga kũrĩa na kũnyua nĩguo macemanie na mũmombi, maobithaa a DCI makiuga kũrĩ na tũburi 65 na kũringana na ũrĩa marathiĩ makĩthikũragia tũburi tũmwe tũrĩ na makĩria ma mwĩrĩ ũmwe, mũigana wa tũburi na andũ arĩa makuĩte waya kuongerereka. Tumepata ya kwamba kuna halaiki ya watu wamefariki, na haswa hapa ambapo tuko tunaona mpaka kuna makaburi mapya ambaye yamekuwa discovered pia saa hizi, na wale wamekuwa affected sana ni watoto. Mĩbango-inĩ ya uthuthuria wao, maobithaa a DCI makorete mũtumia na andũ angĩ erĩ mebingĩire nyũmba mebingĩte kũrĩa na kũnyua ta ũrĩa mathĩtwo nĩ dini yao, ĩndĩ nĩ maregete kũbonokio nĩ maobithaa makiuga marenda gũcemania na mũmombi. Mwĩkũĩro mũtungatĩri Paul Mackenzie wa kanitha wa Good News aikirio ngono ciumia 2 mbĩtũku, gũgĩtuĩka eraga arũmĩrĩri ake mebinge kũrĩa na kũnyua nĩguo magacemania na mũmombi, wĩtĩkio ũrĩa ũragucagĩrĩria andũ kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Mĩbango ya kuthikuria mĩĩrĩ ĩngĩ makĩria ĩtanyĩtwo kũthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.